Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githiri. Jehova nĩgĩtheru kũrĩ irĩma ciothe, na nĩgĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kania imokoine maku hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova wĩ mwarĩkanĩire hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thu ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũ
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha, hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Twagũtĩĩa tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ wĩ Ngai witũ. Tũkũhoyaga tondũ nĩ ũcokagia mahoya, na tũkũragia ciũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Tũkwĩraga nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, twaranagĩria nawe nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ watũhe mũthenya ũyũ wa Tuesday Jehova mahoya ma rũcinĩ, na watwĩhokera guo. Nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ thengiũ Ngai nĩ ũhotani waku. Ti itherũ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũkoretwo wĩ mwagĩrĩru, na ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu, tũkoiga tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, na nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa thakame theru ya Gatũrũme. Nĩ tũgũtoria Ndamathia nĩ tondũ wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai egũtũhe na atũhete. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, noyo Theophilus Media Limited. Na tondũ wĩ Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku, ũhotanĩre, heana ũũgĩ wa kũũruta, na arĩa magariũranaga naguo ũgariũrane nao. Arĩa mangĩenda kũiya metongie ũrũe mbara nao. Arĩa mangĩenda kũhenanĩria wĩra-inĩ ũyũ Mwathani tũtigithũkanie nao. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku, tũkĩneanĩte moko-inĩ maku, ũkĩrũĩrĩre, ũkĩhotanĩre, na ũtũhe ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ,
ona arĩa megũkorwo kuo na arĩa megũka thutha ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria ũtorania wa Ngai witũ igũrũ rĩao. Jesu tũrũĩrĩre. Ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ng'eni, ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mawaganu, tũtigwĩtukania na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ athunagogi ya Saitani. Tũkwĩyohania na ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire, twĩyohanie na arĩa mahonoketio na magathambio na magatherio nĩ thakame theru ya Gatũrũme. Tũtikwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tarĩ icoki rĩmwe twĩkĩrĩtwo nao. Ngai tũhe ũũgĩ kiugo-inĩ gĩaku, tũhe ũmenyo na ũtaũku wĩra-inĩ ũyũ. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mũthenya ũyũ kũingĩra mahoya ma rũciinĩ. Gĩkĩ nĩ kĩama, thikũ ici kĩrakorwo arĩ kĩama, mahinda maya kĩrakorwo arĩ kĩama. Jehova, kuonekana na kwaria mũgambo waku. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio nĩ kĩama gĩkĩ watũringĩra gũkorwo twĩ woro-inĩ tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩ gĩa gũcokera kana tũrĩ live. Gĩkĩ nĩ kĩama, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩa ndungata ciaku. Ndahitha ona ndungata yaku Reverend Lecho Wangarĩ, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Jehova egũtorania nĩ tondũ wa ũira wa kanua gake. Ndĩmũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndamathia, ngamũtigithũkania na njukũ ciothe cia mũcukani, ngamũtigithũkania na wara wothe wa Saitani. Ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Lecho, na ngahera mawĩhia na mawaganu make. Jehova, ngamũnengera na moko-inĩ maku, mũrũĩrĩre kũrĩ thũ cia ũhoro wa ma, mũhotanĩre kũrĩ thũ ciake, mũnyite guoko no mũtongorie kũrĩ amuku ake. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mamwethagĩra kĩrĩi mũthenya na ũtukũ, matikũmuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ hĩndĩ makamũnyitũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa macaranagia nake mũthenya na ũtukũ, ndũgamĩte ithenya-inĩ na mwanya-inĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra wa Ngai, ngamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩ hinya na kũrĩ ũhoti. Guoko gwaku ti kuonju Mwathani. Reke kũgitĩre ndungata ĩno, reke kũrĩithie ndungata ĩno. Jehova, mũhotanĩre arĩ we. Ruo tungata nĩ rũĩ rũrĩageragĩra thĩinĩ wa ruo. Ruo rwa mwĩto nĩ rũĩ tondũ we nĩwe wĩtanaga na nĩwe ũthuranaga. Jehova, kĩgocithie nake moko-inĩ maku, mũtungate maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu nacio ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya tũgomanĩte na arĩa tũgomanaga na arĩa tumĩranĩtie ngoro nao wĩra-inĩ ũyũ na arĩa matarĩagĩra Ngai ng'ũrũ, Jehova, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, magitĩre, marũĩrĩre no matoranĩrie. Rwa mbara cia andũ aku aya othe tũrĩ nao, rwa mbara cia kĩgongona gĩkĩ, hotana Ngai tondũ ũtũrĩte wĩ mũhotani. Hotana mũrĩithi mwega tondũ ndũrĩ watorio nĩ mbara. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra Ngai ng'eni. We nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũgocete. Tũtigũcambithio thamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ kũwambararithia tũkũwambararithia na kũwarĩrĩria twĩ gũkũ mũhuro wa riũa. We wĩtagwo Ngai, we wĩtagwo mũtheru wa theru, wĩtagwo mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku.
gutiri ugitiri ungi ta waku Mwathani. Nĩ thengio Mwathani tũhe araika gũtũrangĩra, akumagaraga hamwe na ithuĩ tũkiumagara. Tũhithage mũno Mwathani, nĩ thengio nĩ haha tũkinyĩte. Ona kwarahũka rũcinĩ rũrũ, kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩnene mũno. Nĩnyonete maũndũ mamwe twĩkaga ti kawaida. Nĩ ũmenyithĩtie nĩwe ũkoragwo ũrĩ hamwe na wĩra waku. Ithuĩ tũtiĩkaga maũndũ mega matheri, tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia na waganu, nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia. No tũrekere mawĩhia maitũ na mawaganu maitũ. Ndekera mawĩhia makwa na mawaganu makwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wakwa. Ndũkarũthĩrĩrie mawathe na ũhũthũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Herete mawĩhia na mawaganu ma kĩgongona gĩkĩ, na ngahera mawĩhia na mawaganu ma arata aku, aya tũtwaranaga hamwe nao. Marekere Ngai, marekere Mũrĩithi mwega, maririkane no matoranĩrie. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. We nĩwe Ngai ũrĩa ũtatoragio nĩ mbara. We nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũrakuire na ũraingĩra thĩinĩ wa mbĩrĩra na ũramiuma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tweiga harĩwe Mũrĩithi wa ma, tweiga harĩwe Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ nĩwe ũtorania witũ na nĩwe hinya witũ. Tũĩ nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩwe tũgũtũra tũinamĩrĩire na tugĩte wĩ mũtheru. Nĩwe tũgũtũra twambararĩtie Ngai ũhotani witũ, Ngai ũgitĩri witũ, Ngai mũtũmenyereri. Jehova, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa maitaga thakame, tũtigithũkanie na moko ma andũ arĩa ageri ngero. Jehova, tũthambie no tũtherie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ. Na tondũ wa hinya na ũhoti Mwathani, he andũ aya mũrigo wa kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, nĩ tondũ wa mahoya na kwambararia wĩra waku, na nĩgetha wĩra ũyũ ũhũthe na ũrutĩke. Kũithia andũ aku mũrigo Mwathani, wa gũthiĩ keheri-inĩ, wa gũthiĩ ngurunga-inĩ, wa gũthiĩ nyũmba-inĩ cia mahoya, meigua na memenya Jehova, na merirĩrie ũndũ ũcio ũrotwarana hamwe na andũ aku. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũĩ we nĩwe ũtorania witũ, tũĩ we nĩwe hinya witũ. Ndũkanareke tũrwo nĩ hinya, ndũkanareke twage thayũ tũgĩgũtungata. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki twage kũrũgama kĩgongona-inĩ, ona kana twage kwaria kiugo gĩaku, nĩ tondũ wa kũhatĩkwo nĩ maũndũ. We wĩ Ngai, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũĩ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno rironeneha muno. Twitaga Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nikuo ukwionera, ukwiiguira, ugwithomera kirikaniro kia mundu na Ngai. Mahoya-ini ma hwaini, mahoya-ini ma rucini, kigongona-ini gĩa ũthingu na ũtheru ukireherwo ni ndungata cia Ngai uria turaga muoyo. Ngai amurathime na mwike wega. Karibuni sana. Uhoti-ini waku na uthamaki na Jesu agĩũka ihinda gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũmĩire gũtirĩkairia, gandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Onyokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ. Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara.
ciothe cia thĩ no rĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga yakĩnao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnjingĩire hinya na ũcamba na umĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai na tondũ wĩ mwega Ngai ndahoya gũtherio nĩwe na kwamũrwo nĩwe ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthererie meciria makwa ona ũhũthĩrie mũrigo ũrĩa matitikanĩtie hũthĩria ngoro ĩno yakwa Ngai kĩgongona kĩa maũndũ marĩa mangĩkorwo ĩgĩthugunda hũthĩria rũrĩmĩ rwakwa ndikaiyũrĩrĩrwo nĩ marakara Jehova rũiyũre njino na irumi na mĩario mĩrũrũ ndathĩrĩria rũrĩmĩ rwakwa kĩrathimo rũcinĩ rũrũ na ndarwathĩrĩria ũhotani wa Ngai ndĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Saitani ngetigithũkania na ũrũrũ wothe wa kũũraga ũrĩa ũkoragwo kuĩtwo nguo-inĩ cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana arĩa makoragwo makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao makoragwo meharĩirie kũnina kũhurunja na kũharagania no nĩ ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha Mwathani na ũhotanĩre ruo rwa ngoro yakwa meciria makwa we nowe ũngĩhota kũrũmenya ruo rwa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi we nowe ũngĩhota kũrũmenya na tondũ nĩ ũrĩ tha tũiguĩrĩre tha tũtingĩhota Ngai kwĩhotanĩra ithuĩ niĩ nĩwe ũhotanagĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa ti rĩtwa inene ndĩ narĩo ona ti ngumo ndĩ nayo no nĩ ndakũhoya ũhe kũnyiha mũno na gũgwathĩkĩra mũno no reke ndikanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũbacania wĩra ũyũ ona ingĩkagerera ruo-inĩ ona ingĩkagerera mwaki-inĩ ona ingĩkagerera njũĩ-inĩ kiugo gĩaku kiugĩte gũtirĩ ũndũ ikanjĩka ndambararia moko makwa na igũrũ Mwathani ndikwĩra nĩ ngũhoete maũndũ maingĩ na ngona ũkĩhingia nĩ ngwarĩirie Ngai kĩgongona kĩa mana nĩ ũthikĩrĩirie Jehova mũthamaki wa thamaki nĩ ngwĩtĩte no nĩ ũnjĩtĩkĩte ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na ndamohora kũrĩa marĩ Mwathani Ngai wakwa Mwathani wakwa he roho wa ũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo na ndũkanareke roho wa ũgĩ ũrĩa ũkũhe ũtungata-inĩ ũthinĩkanio nĩ Saitani ndũkanareke ũhobanĩrio nĩ ndaimono ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ meciria makwa manyitwo mĩgwate nĩ Saitani ndũkanareke mwĩrĩ ũyũ wakwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ndaimono ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũrĩa wambĩrĩirie na wĩra ũrĩa ũhete moko-inĩ maya makwa ũnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũũru ndambararia moko makwa na igũrũ njũĩ Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ũrũthagĩrĩria moko ma Mũlawii no kaigua gũkaya na gũthaithana gwake igua gũkaya na gũthaithana gwakwa Mwathani tondũ ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie ngoro-inĩ ndirĩ ũndũ ndĩtigĩirie meciria-inĩ no Ngai wakwa mũrĩithi mwega ndũkareke wĩra ũyũ ũhotomio nĩ ndaimono arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo na arĩa manyarirĩtwo nĩ mekũnyamarũrwo arĩa ahinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya nĩ tondũ we nĩwe ũtoranagĩria andũ aku Ngai wakwa Mwathani wakwa gĩkĩ no kĩambĩrĩria kĩa ruo ta rwa kũrũmwo nĩ ndĩramenya wĩra nĩ mwarie na nĩ mũnene ũrĩa wĩharĩirie gũtũrathima naguo Jehova mũthamaki wa thamaki
ndahoya itugĩ iria ũhete cia kũnyitirĩra na mahoya ndukareke cinainio nĩ ndaimono. Itugĩ iria ũhete cia kũnyitirĩra wĩra ũyũ ndukareke inyitwo mĩgwate nĩ caitani. Ngai wakwa mũrĩithi mwega, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Arahũra ngoro nyingĩ cia kũnyitirĩra wĩra waku nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndingĩigania na ndingĩhota, no nĩ ndanyiha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha na ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa. Ndukae kũrora ũhũthũ wakwa Mwathani, ndukae kũrora wonje wakwa Ngai. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩgetha ũgacĩru waku wonekane. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩwe tũbatarĩte mũno makĩria gũkĩra nginya nguo cia kwĩhumba. Thĩ ĩno no tũrĩmĩtiga, no kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ kĩrĩthira. Thĩ ĩno no ĩrĩkũnjwo ta irũa iganĩre rũhĩ rwaku, Jehova Jireh, tondũ wĩ mũnene gũkĩra thĩ ĩno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ndakũhoya ũndongorie. Ngai we watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki, ndongoria na gĩtugĩ kĩa Roho Mũtheru. Ndongoria na kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ hinya na ũhoti. Nĩ njũĩ ngoro ĩno yanetherwo kanya nĩgetha ĩthinĩkanio. Meciria maya manetherwo kanya nĩgetha mahagaigio. No we wĩ Ngai ũyũ ũnyitagĩrĩra ngoro, ũyũ ũnyitagĩrĩra mwĩrĩ, ũyũ ũnyitagĩrĩra cioneki. Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kwĩhokerwo wĩra wa kiumia gĩkĩ, no ũrĩa gwathana Ngai noguo ngwĩka. Ũrĩa ũkũndũma noguo nguga, ũrĩa ũkũnjarĩria noguo ngũgũthikĩrĩria. Ti ngumo ona ti gĩtĩo, kĩrĩa kĩho nĩ gũkwĩnyihĩria mũno na gũkwambararia mũno. We namba yaku ndĩkoragwo ĩhana ta itũ. Nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa andũ, nĩ kũrĩ maroraga ũingĩ wa kĩrĩndĩ, no niĩ nĩwe ndũthĩrĩirie, nĩwe njĩtĩkĩtie tondũ wĩ Ngai. Nĩ kũrĩ makorwo makĩbario mbeca cia thĩ, no we Ngai kiugo gĩaku nĩ gĩtongu. We wĩ mũtongu, we nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Nĩwe ndĩharĩirie kũbario ũtungata-inĩ wakwa wothe. We nĩwe Ngai wakwa, nĩwe gĩkeno gĩakwa, nĩwe ũhoti wakwa. Hũthia rũrĩmĩ rwakwa, hũthia mũiguĩre wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai ũrĩa we. Muoroto nĩ kũrongoria Ngai wa igũrũ. Muoroto nĩ kũrongoria kĩgongona kĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ we ũiguaga tha, nĩ thengiũ we ũrĩ ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũnjĩhokera. Ona gũkorwo ndĩ rĩera-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai nĩ hinya waku. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote gũkĩra. Nĩ kũrĩ andũ manyitanaga moko ndikahote kũingĩra ithaa rĩu. Ithaa rĩu nĩ rĩkoragwo rĩrirĩirio nĩ andũ aingĩ. No nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũhe itugĩ ici ciarahũkaga na ikambĩrĩria kũruta wĩra waku. Ona akorwo nĩ program ya gũcokerwo nĩ mathikagĩrĩria na matiagagaga, matiroraga mwena wa mũhuro kana wa kĩanda, matiroraga mwena wa ithũĩro kana wa irathĩro, matiroraga mwena wa itherero ona kana wa rũgũrũ. Aya nĩ andũ aku arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. Nĩ nyonete ũgĩka maũndũ manene, nĩ nyonete ũgĩtwarana hamwe naniĩ. Thĩ ĩngĩrora no ĩnjage, kĩrĩndĩ kĩngĩrora no kĩnjage. Ona arĩa tũciaranĩirwo nao, ona arĩa marĩa nyũmba yakwa kĩũmbe mangĩrora no manjage, tondũ kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũmenya na kũrĩ ũrĩa mũndũ endaga kũndaũkwo, narĩo igũrũ kũrĩ ũrĩa rĩnjũĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ta ũrĩa tũraga muoyo, nderirĩria kũmenyeka nĩ igũrũ, nderirĩria kũrũĩrĩrwo nĩ igũrũ, nderirĩria gũtongorio nĩ igũrũ, tondũ nĩrĩo ũhotani wa maũndũ mothe. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai kĩgongona gĩtheru, ngĩkwambararia na ngĩgũtĩa na ngĩgũkumia. Wahotanĩra ũndũ-inĩ ũyũ na wahotanĩra mbara-inĩ iria ciothe ndĩ thĩinĩ wacio,
nĩngũgũkenerera mũno Ngai na ngwĩra nĩ thengio. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku. Ririkana Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ nyunaga maathani maku 10. Ndiĩkaga maũndũ ma gũgũtĩithia, ndiĩkaga maũndũ ma gũkũgocithia. Ndirĩ mũthingu maitho-inĩ maku tondũ ndingĩthinga gũgũkĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku Ngai tondũ ndingĩagĩrĩra gũgũkĩra. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ririkana ndĩ mũndũ wombanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa mũhuro wa riũa. Ririkana nĩ mawathe makwa Ngai ũngĩndũithĩria, no nĩ moĩ makĩria ma ũrĩa ingĩmamenya. Ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ndakũhoya Ngai ũhotanĩre na ũndũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie, wega waku reke ũtũigane, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
Agĩtheria ruongoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ, ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi, kĩmwehereria ruo. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndungata na ngombo ya wĩra wa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna gĩkeno kĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩ igũrũ mũno, na ngakena nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ Ngai. Ngagĩa na thayũ na ngagĩa na mwĩhoko mũnene igũrũ rĩa mwĩto ũrĩa Ngai witũ anjĩtĩte naguo. Harĩa ndatinda nĩndatinda na thayũ, na ndatinda ndĩna hinya wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. We watinda atĩa? Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũranyitanĩra ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Gathanjĩ Mũnjeme, na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa Ngai atũhete, harĩa tũgomithanagia nĩgetha twambararie rĩtwa rĩake, tũnenehie rĩtwa rĩake, na tũgoce rĩtwa rĩake. Wĩ karibu sana arata aitũ arĩa tũnyitanagĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai aromũrathima mũno na aromwĩka maũndũ mega. Kahoma noko kaingĩ, ndĩreciria no gũcenjia karĩera ũguo, no ndĩrona tarĩ Agnes Kimani ũrangwatirie nĩwe wĩna homa nene, na twaria na thimũ anjĩre ena homa, noguo ĩrokire. Kei tũho ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti.
na ũnjiguĩrĩre thani hamwe na nyũmba yakwa, na ũnjĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova wĩ Ngai, wĩra ũrĩa twĩtĩire nĩ mwariĩ gũkĩra ũrĩa maitho maitũ marona, nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa thĩ ĩno ĩreciria. No nĩ ndakũhoya ũũgĩ na ũtaũku na ũhoro ũrĩa wa ma, ũũgĩ waku nĩ tondũ nĩguo ũtongoragia thĩ. Nĩ ngũrĩithia kĩrĩndĩ gĩaku na kiugo gĩaku, wetĩkĩra tu kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Arĩa mena hinya na arĩa matarĩ, arĩa mena ũhoti na arĩa matarĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ othe me moko-inĩ maku. Hotithia kwaria mũgambo waku nĩgetha arĩa marĩ mawaganu-inĩ maigue, magarũrũke na moime njĩra-inĩ cia waganu, magũtungatĩre nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa we. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndetĩkia nĩ ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndetĩkia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Kĩambĩrĩria ũtungata ũyũ twĩ moko-inĩ maku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuteithie mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩkairia, gandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkwanyarĩrĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
ũrĩa ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga iake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũkai nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ngai witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroneneha mũno. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Nĩndona nĩ mwanjĩra nĩ mwatinda na thayũ, na nĩ wega gũtinda na thayũ wĩ thĩinĩ wa Mwathani. Kĩu nĩ kĩama ona gũkorwo na thayũ, tondũ nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ. No wĩna thayũ ĩra Ngai nĩ thengio, wĩna ũhotani wa Ngai ĩra Ngai nĩ thengio, tondũ maũndũ mothe tũcokagĩria Ngai ngatho. Nĩndeciria ũhoro wa rwĩmbo rũu twaigua, na ndona nĩ rwa mahinda marĩa tũrĩ ũngĩrũthikĩrĩria wega, tondũ andũ thikũ ici mehumbĩte kũrĩa na kũnyua, matongoretio nĩ kũrĩa na kũnyua, matoretio nĩ kũrĩa na kũnyua, na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo aroiga mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Na harĩ kĩbungo ndeciria ũhoro wakĩo mũno, tũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Atĩ tũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, onacio cikaro citũ no cikũnyarirwo. Ũguo rwĩmbo nĩ rugĩte, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tũgũthiĩ o kahora nĩ ũndũ wa kahoma kau karathiĩ ũguo gakate hanini, no gatiĩgiria tuge Jesu nĩ Mwathani, ona tũiga tũkĩhinganaga Jesu nĩ Mwathani. Tũngĩciria ũhoro wa mĩĩrĩ itũ kũnyarirwo na ũhoro wa cikaro citũ kũnyarirwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ũndũ ũcio nĩ wambĩrĩirie tene. Na nĩ wega kwĩmenya na kwĩyũria nĩ tũgũtoria ũndũ-inĩ ũyũ. Ndakwĩrire thiri nĩ kũmenya nĩ tũgũtoria nĩ tondũ wa thakame ya Gatũrũme. Ithuĩ tũtingĩtoria nĩ tondũ wa hinya witũ, tũtingĩtoria nĩ tondũ wa ũũgĩ witũ, no tũgũtoria na ũndũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Nĩ ngwĩcirĩtie ũhoro wa Judas ndĩ kũrĩa kanitha-inĩ njatha-inĩ, tondũ nĩkuo ndatinda, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mokire. Na gũtuĩka nyuma na homa mũno, no ndikwenda gũtinda ngĩmaganĩra homa, nĩ ngeririo harĩa ngũhota. Ndeciria ũhoro wa wĩra ũrĩa Judas arutaga,
Dona Judas onongiatunganire nake na kuu kiungano-ini tondu ni woi ari wa thiritu ya aria metitwo ni Jesu Kristo ni oikaine. Ona ni ungiamunyitiriire ota ndungata ya Ngai, no ndui ni Judas uranyitirira. Ndeciria uhoro wa Gehazi, mugiatunganire nake na kuu bara kana mukawa-ini, ungiamugurire stew kana irio cio beef yetagwo ng'ombe beef, gicagi-ini twetaga thikira ng'ombe, anga Nairobi githungu gikiagira beef. No mwire harurukie tondu ni muonaga na riri na ndungata ya Ngai. Judas nake tondu nionekaga orotha-ini ya aria 12, mutungana nake matatu-ini no ungiamurihiire. Ugiciria akoragwo thiritu-ini ya aria amure arute wira wa Ngai, no we ndwamenyaga na ndungimenya ni murekio wa Saitani. Ono muthi niguo ngwiraga Ngai atuteithie tondu Magehazi nimo maingi, Majudasi nimo maingi, na watungana namo na kuu ona no umanengere mbeca cia kanitha wiciritie ni megukinyia, no matume mugate matwarire reverend kana bishop wiciritie ni megukinyia, no umeki undu mwega wiciritie ni magiriire gutugwo wega tondu maitho maku ni mamonaga itindo-ini cia andu aria amure. Bwana asifiwe sana. No andu aya ndamagweta tondu ni wirugano rwao na ni uyu ukoroku wa mbeca kuria wa makinyirie, ni uyu ukoroku wa kuria na kunyua kuria wa makinyirie, ni uyu kwiyenda kwao kuria kwa makinyirie. Nigwiraga Ngai atwehererie Magehazi, nigwiraga Ngai atwehererie Judasi tondu ithuĩ tutiĩtoria toria Jesu we atoririe, na ithuĩ tuticiaritwo twi Ngai mundu, tuciaritwo turi mundu only. Jesu atoririe bara ici tondu ari Ngai, no ithuĩ kigeranio kingi tutiradeserve. Ngai ni arabatara atuhotanire na atorane hamwe na ithuĩ kuna. Bwana asifiwe sana. Nigwiciragia uhoro wa Gehazi, ngona alikuwa hindi ya anabii kirikaniro gikuru. Ninie ngwiciragia ti kwaririo kwaragirio ni Ngai, ngwira ringi ni nyingiraga hanini, ngona alikuwa hindi ya anabii, na ni ukunjira alikuwa hindi ya munabii uriku. Ngai witũ arogocwo muno. Na ndeciria uhoro wa Jesu Kristo, ndona mundu uria wonekire warugama ithenya-ini ria Gehazi urutani-ini wa kirikaniro kieru ni Judasi uhoro-ini wigie ukoroku. Uria Gehazi athire akihenania ni atumwo, akimunengere nduhi iyo, ihengere icio cia thahabu, fedha iyo. Bwana asifiwe sana. Na akiheana rugano rwa maheni. No uguo tiguo ndungata ya Ngai yatarie, no uguo tiguo ndungata ya Ngai yahanaga. Judasi nake ni muonaga aturaga na inegene, na gutire kindu Judasi anegenagira ta anointing, maguta.
ni anegenagira maguta muno ate witangi uyu ukiri waki ni anegenagira maguta muno na hau ne hori to magiagira na mucemanio meita ka mucemanio muri mundu uyu ri niwe woyaga sadaka hihi micemani-inĩ yothe ĩrĩa tũratũngana ũguo nĩ atonyirwo nĩ roho wa mbeca rĩrĩa ngũikarĩte hau hurũkĩte nĩ nguonaga roho wa Gehazi na wa Judasi wĩ makanitha-inĩ na assistant pastors ona nĩ macambagia nĩ kũrĩ ũmwe werĩte kanitha ndimũrĩhaga ona kĩo na ndimũheaga nginya tigiti ũguo maũndũ mangĩ ona mũndũ no akĩaragia through experience na vociro kũrũmũrũgamia kanitha ngĩmwe aliama Bwana asifiwe sana tondu roho wa Gehazi nĩguo rorũra na Ngai ekundeithagia roho ũyũ wĩna nginya arĩithi arĩa mehokeirwo makanitha tondu nĩ dominatete makanitha-inĩ na ndiũ kana nĩ ku understand ũrĩa nguga no roho wa Ngai nĩ egũtũteithia roho ũyũ nĩguo ũdominatete kanitha-inĩ nginya kũrĩ arĩithi arĩa anene tiga rĩu my evangelist tiga rĩu my assistant pastors arĩithi arĩa anene tondu nĩo mathiaga kũrĩ andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ hinya nigetha moe nduhi terĩa yoirwo nĩ Gehazi nigetha moe nduhi nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ kĩa igongona Bwana asifiwe sana nĩo moimagarĩte magathiĩ kwĩĩtĩria indo cia gwĩtongia no ti wĩra wa Ngai marethera indo kana maretĩria indo ndona spirit ino ya Gehazi nĩyo ĩhandĩte thĩinĩ wa igongona-inĩ nyingĩ spirit ino ya Judas nĩwe ĩra operate thĩinĩ wa igongona-inĩ nyingĩ Bwana asifiwe sana na ndeciria uhoro wa itũra rĩrĩ rĩa Babuloni ndona nginya ona kĩgongona kĩa Ngai rĩ nĩkĩnyuithĩtio na ũnyite wega nĩkĩnyuithĩtio ũgemu wa mbeca kĩgongona ũgemu wa mbeca nĩguo ratawara no ti roho mũtheru wa Ngai nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩthurwo ũtarĩ kanyamũ tondu we ũgũkorwo wĩ subua nĩ kũrĩ kũndũ ũtangĩheo gatĩ tondu rĩ kĩndũ ũkorwo wĩ kĩgio wĩra-inĩ ũcio roho wa Gehazi urabatara Naamani akorwe chairman wa kanitha roho wa Gehazi tondu Gehazi nĩ ũgũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa mũnabii tondũ nĩwe ũkuhagĩrĩria mũnabii wa Ngai mũno Bwana asifiwe sana urabatara Naamani akorwo arĩwe chairman wa kanitha
roho wa Gehazi urabatara andũ arĩa arwaru, nĩ arwaru meciria-inĩ nĩ tondũ wa waganu, nĩ arwaru ngoro-inĩ ciao tondũ mathugundagĩra Jehova ũru, no maroneka marĩ ita tondũ nĩ mahotaga kũgũra itĩ cia kanitha, maroneka marĩ ita inene tondũ nĩ mahotaga kũgũra macini cia kanitha, maroneka marĩ itarĩ na ũhoti tondũ nĩ mahotaga gwaka makanitha manene. Nĩo mehokeirwo wĩra andũ arwaru meciria. Ndiũĩ kana Ngai witũ arokũhũthĩria mũgambo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩrarora na nĩguo ngũroraga ngona ona kĩgongona nĩ kĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ũhoro wa marakara ma Ngai. Babuloni ĩkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri, kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Babuloni kĩrũgamĩte ta kĩgongona gĩa thĩ kĩa hoi mĩhianano. Ngai ũyũ arotũhe ũũgĩ na ũmenyo, na Ngai arotũhe ũhoti, tondũ ũmũthĩ ũyũ mbara nene iria ciĩ makanitha-inĩ nĩ tondũ wa mbeca, na kũrĩa wega na kũnyua wega na kwĩhumba wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na ũhoro ũcio nĩ ũhoro kwendwo wĩcirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Wambe ũmenye kana harĩ ũrĩ nĩ roho wa Gehazi ũkũhunjagĩria kana wa Judasi. Tondũ maroho maya merĩ matirĩ na ruo rwa ciama iria Ngai aringaga, mena ruo na kĩrĩa mekwamũkĩra thutha wa ciama. Judasi ndaramaka nĩ ũhonokio wa mũtumia, ndaramaka. We ararora kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa mũhuko wa mũtumia, ũhonokio kana ũikare, ũhonio kana wage kũhonio, wohorwo kana wage kuohorwo ta kĩrĩa waruta. Bwana asifiwe sana. Ũguo marakara ma Ngai magatũkinyĩrĩra tondũ kĩgongona ti nyũmba ya ihoero, nĩ nyũmba ya maruta. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Utawala ũrĩa wĩkuo igongona-inĩ nĩ roho wa Judasi na wa Gehazi ũratawala. Ngai nĩ atũteithie na atũhonokie na atũrute moko-inĩ ma Gehazi na moko-inĩ ma Judasi, roho wa tamaa ya mbeca. Ngai witũ arotũteithia. Na ngwĩciria nĩ tũranyitanĩra wega na nĩ ũrataũkwo. Ũmũthĩ ũyũ makanitha marĩa mathomete mũno mena nginya kandi ya gũcoibu. Ũmũthĩ ũyũ makanitha marĩa marĩ na ũhoti ũtuagĩrwo kĩrĩa ũrĩrutaga o mweri, ũrute kana ũikare. Ũguo nĩ thĩna waku. List ĩrĩa ĩkoragwo ĩkuo makanitha-inĩ ti andũ arĩa mahonokete kana andũ arĩa mekĩirwo maũndũ nĩ Ngai, nĩ andũ arĩa matarutĩte mbeca na andũ arĩa marutĩte. Gũkoragwo list igĩrĩ tu. No andũ arĩa mahonokete nĩ thengu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. List ĩrĩa ĩkuo kana register ĩrĩa ĩkuo ni andũ arĩa marutĩte na arĩa mena mathirĩ na arĩa matarutĩte. No andũ arĩa mamũkĩrĩte mwathani witũ Jesu Kristo, ĩyo gũtirĩ
Iyo na gutiri mundu urumbuyagia nayo. Na korwo ni kuri ti kundu kuingi kuri. List iria ikuo igi ni andu aria aruti muno, tondu kanitha thiku ici ni gucindana icindanaga no kuruta mbeca nyingi no mutongu. Macindano macio ni makoragwo kuo tondu ni roho wa Gehazi uratawara na ni roho wa Judasi wi kigongona-ini. No gutikoragwo na list inyuĩ muinukirie mĩoyo igana, muhunjĩirie anake igana mahonoka, muhunjĩirie airĩtu igana mahonoka. Wĩra ũcio no ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Nĩ ngũthekagia mũndũ ũmwe tuma nake ndamwĩra he hĩndĩ ona mũthĩ ũndũ ũcio ũkĩrĩ ũkuo, ciana ciaingatagwo mũno mathukuru nĩ mbeca. Ta ithuĩ twatũire tũingatagwo, baba witũ ndarĩ mũruti ũguo atĩ tindanĩre na gĩthomo, na ndamakaga. He hĩndĩ andũ matarĩrutĩrwo igongona na rĩrĩkũ kanitha-inĩ wĩna thirĩ. Ndũngĩthikwo tondu wĩna ceci ũtarutĩte, wĩna karĩko ũtarutĩte, wĩna gathirĩ wĩnako. Nginya kambe karĩhwo, gathirĩ kau karĩkanio nako, na kũrĩ hĩndĩ mũrĩhũragwo nginya penalty. Bwana asifiwe sana. Na kadi cia kĩbatithio nĩ irĩrutagwo mũndũ akua, ũkonekana we wabatithirio ũkĩũra kanitha, kuma wabatithio ndũrĩ wacoka kanitha. Uona thĩna kanitha nĩ yugaga nĩ rĩũkaga kũrũĩrĩra rĩtwa rĩu tondũ nĩo magĩkũbatithirie, na ũgagĩtarĩrwo gathirĩ ka mĩaka ĩyo, ũkerwo ũrĩhe ona no woire rũni nĩgetha ũthikwo na nĩ ũkuire. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ makinyĩte kĩgongona-inĩ, na ndakũria tũtigateng'ere ũhoro wa ibuku rĩrĩ. Haha tũtikae gũteng'era nĩgetha tũigue ũrĩa roho arera makanitha na tũigue ũrĩa roho arera andũ ake, tondũ roho nĩ araria. Roho wa Ngai nĩ atambũrũkĩte meciria-inĩ maku, agakuona ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Roho wa Ngai nĩ atambũrũkĩte ngoro-inĩ yaku, akona kĩrĩa ũtitikanĩtie na kĩrĩa ũrathugunda. Roho wa Ngai arotambũrũka mwĩrĩ-inĩ ũcio waku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Babuloni nĩ rĩgũu, kĩgongona kĩa Ngai nĩ kĩgũu, tondũ gũtirĩ na Elisha kana Elijah kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na arĩa mekuo ta niĩ, ũnabii ũrĩa ngoragwo naguo nĩ wa andũ arĩa atongu. Ndirĩ ndakona ũnabii wa nakũrĩa Korogoco na kũrĩa mũkuru kwa Njenga. Niĩ ndiheagwo ndũmĩrĩri ya nakũu, ameni kanitha. Alafu na ndũmĩrĩri cia tũnyũmba tũtũ tũnini
niĩ ona niĩ ndingĩmĩamũkĩra. Mwathani arogocwo. Ogo nĩ ndũmĩrĩri iria ciĩ mawabici, ndũkoragwo na ndũmĩrĩri ya watchman ũcio wĩ hau gate-inĩ, ũkoragwo na ndũmĩrĩri ya CEO na human resource manager na administration officer. No ti kaingĩ ũneagwo ndũmĩrĩri ya T-girl, ti kaingĩ ũneagwo ndũmĩrĩri ya T-boy. Amen. Ũguo nĩ kũrĩ na thĩna. Bwana asifiwe sana. Kaingĩ na kaingĩ ndũmĩrĩri ikoragwo cirĩ cia andũ arĩa marĩ igweta, itikoragwo cirĩ cia andũ arĩa matarĩ kĩndũ. No igua ũguo korwo ndũrĩ kĩndũ ũmenye niĩ ndingĩnengerwo ndũmĩrĩri yaku. No nginya ũkorwo wĩ kanyamũ nĩgetha njarĩrie ũhoro waku. Ũcio nĩguo ũnabii ũrĩa wĩkuo. Nocio nĩ ũnabii wa Elijah na Elisha tũgarũrĩte. Ũkoywo nĩ Gehazi nĩgetha ahote kuoya ndũhi cia thutha wa kĩama kĩrĩa kĩaringwo. Ndiũĩ kana nĩ tũraigua na ndiũĩ kana nĩ tũranyita. Tondũ ũcio nĩ wĩkĩraga ngoro yakwa kĩeha, tondũ ta rĩu nĩ itũra rĩrĩ rĩa Monjeme. Ingĩra nyone mũndũ ena gakari, arabu gatirĩ na tũmagũrũ tũthiru, tondũ ngari nacio no imenyekaga na tũmagũrũ. Ngũmenya kana nĩ kũheo ndũmĩrĩri yaku kana ndikũheo. No igua. Hallelujah. Nĩngĩona kamũciĩ gakĩtwo na maratathi na magotoni mĩena. Kũu nĩ kuga nĩ kĩrumi na mĩgambo. No tuĩrie kĩrĩra kũrĩ andũ anyu. No tuĩrie kĩrĩra kĩhumo-inĩ gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ kĩgongona. Ũguo Ngai arakarĩte nĩ Babuloni. Noguo Ngai arakarĩte nĩ kĩgongona. Bwana asifiwe sana. Marakara ma Ngai nĩ megũitĩrĩrio thĩ, mwaki ũkura ta mbura. No tondũ we nĩ ũmenyanĩte na Ngai wega, na nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai wega, rũgama wega na magũrũ maku. Rũgama wega mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ndũkae kũinaina. Reke twambe tũheo rwĩmbo ĩ, nyambe ngunde tũmaĩ tũtũ tũhiũ tige gũitwo mũno. Kaine kwa ulio Ekiyoru nao ni makaigatwo na saitani wao amwe. Gutire gĩtonga kana mũthĩni, gutire mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩatũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo. Ekiyoru nao nĩ makaigatwo na saitani
ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno ona araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Yesu nĩagacoka gũkũ thĩ ĩno kũruta cira na kĩhooto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe nĩakongania rĩothe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao hamwe. Haleluya. Ngai amũrathime mũno ona no ũndũ wa gũgĩkirĩrĩria na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ wega. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 14 na twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 8 nĩko ndacokera na ndĩrenda tũthome ga 8 kamũra-inĩ ga 9 na harĩa Ngai egũtũteithia tũtige kũrora Babuloni ĩrĩ o bũrũri. Ndĩrenda tũrore maũndũ matatũ marĩa megũteithia ngoro citũ na meciria maitũ na nĩgetha tũhingũke meciria. Babuloni rĩ, rekei tũmĩtue bũrũri na tũmĩtue kanitha na tũmĩtue mũciĩ na wandĩke handũ. Babuloni tũmĩtue bũrũri, tũmĩtue kanitha na tũmĩtue mĩciĩ itũ. Nĩtwanyitanĩra na korwo nĩtwanyitanĩra ũkoiga amen nĩgetha tũgĩe na mwerekera mwega wa gũtaũkwo ndĩrenda kuga atĩ ũhoro wa Babuloni. Tondũ nĩtũrerwo Babuloni nĩ igũu rĩ, ndĩrenda kuga atĩa, nĩ ũrutani ũrĩkũ twĩ naguo thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Na andũ nĩ aritũ, kwĩ mũndũ ũhũrĩire thimũ anjĩra nĩtwahĩtĩrie mũno nĩ gũthama Membre. Rĩu na kuma twathama Membre ndarumagĩrĩra na ndangĩenda ũhoro ũcio. Na nĩ aitũ no a kanitha no ndĩmonaga hau na karĩng'arĩng'a na ndarama na thani iria ng'ambi. Okay, kũrĩ o ũrĩa mũndũ endaga. Na nĩthekire mũno tondũ thimũ yuma, wĩ mwega Bishop Mwathani agocwo, ndĩ mũrakaru mũno tondũ mũtiatwĩrire mũgĩthama Membre, mũtingĩtwĩra ona mũtioigire. Ndigũcoka kuona ndĩrona ningĩ rĩtwa nĩ rĩacenjia.
gathanjĩ mũnjeme. Rĩu nĩ indo icio. Caitani nĩ mwene ahiũkaga ta rũheni, ariũ na ithe witũ. Ndathomerwo ndagĩkira ndakiuga ndũgakĩmake. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ kĩa Ngai. Ihinda rĩkirie gũthira rĩa roho gũthaithana. Nĩ wega gwĩkenera. Maũndũ mangĩ mwĩkaga ũguo ndarĩ kaĩ akoragwo CEO wa Theophilus ũyũ kana no ũyũ nĩgenire ũũ. Ndaririkana ndaimonoirio wĩra-inĩ tondũ target yacio ũrĩa ciatagetete ciakorire nĩ njerere. Ũguo no nginya inegene. Nĩ mũgũkĩra na rĩu nĩ mũkĩrĩte. Inyuĩ nĩ mũgũkĩra. Nĩ wega gũtwaranaga na Ngai tondũ maciaro nĩ monekaga ma gũtwarana na Ngai. Na ũmenye Isiraeli no rĩanegenaga. Nĩ rĩeraga Musa, we watũrutire na kũu kũndũ kũu kwarĩ na tũburi, ti tũburi twagĩte. Kũndũ kũu kwarĩ na marenge no irio to nyama. Ũguo Ngai witũ no mwĩhokeku mũno, nako kanua ke matandũ gatikĩagaga kuga. Ũguo nĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa Babuloni na mĩrango ĩyo ĩtatũ. Mũrango wa mũciĩ na mũrango ũrĩkũ ũngĩ, tondũ nĩndakũgwetera kana nĩ wariganĩrwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndagweta wa mũciĩ. Nĩgetha tũhote kũhingũka meciria na tũhigĩrĩre maũndũ-inĩ. Ngai nĩ egũtũhĩgia ariũ na ithe witũ. Ngai nĩ egũtũruta kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Ngai nĩ egũtũthomithia kũgerera kiugo-inĩ gĩake. Bwana asifiwe sana. Ndona nĩ mwanyita. Mũciĩ, kanitha na bũrũri. Babuloni rĩ, tũingĩrĩre mũrango-inĩ wa Babuloni. No ndĩrenda twambĩrĩrie na kanitha. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra ũtawaro ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa makanitha nĩ Gehazi na mũndũ ũgwĩtwo Judasi. Nĩ wa arĩithi na nĩ wa athĩnjĩri Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ndĩrenda twambe tũgerie kũanalyze roho wa Gehazi. Na tũgerie kũwĩciria na njĩra nditũ. Tathikĩrĩria na ũnyite wega. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo waiter thĩinĩ wa mũkawa-inĩ. Na waiter akoragwo wĩra. Na akoragwo akĩrutĩra mwene wĩra hihi na ngoro theru kana na meciria matheru kana ũrĩa gĩtariĩ. Mũndũ ũcio
angĩkũhe service njega, akũhe service njega, rĩngĩ hihi no gũcokagia kabaũ kana gakũmi, nĩ ũmwĩraga oya gakũmi kau ũkamũhe tip. Na nĩ kũrĩ angĩ mangĩkũhe service agĩthiĩ kũgĩra stage harĩa abunjanie, okorwo nĩ 500 arakũnengera rĩ, acibunjanie tũ 50 tũingĩ na tũgana na tũmagana merĩ, nĩgetha ndũkage gũtigwo na kanyamũ. Ũguo nĩ kũrĩ meĩtagĩria tip na njĩra ya wara. Nĩ kũrĩ angĩ meriganagĩria stage ya mũndũ, no kaĩ tiwe nĩ mũkawa, ona tio marĩhaga nyũmba, tio magũraga nginya thabuni wa gũthambia. Thabuni wa gũthambia mũkawa ũgũragwo nĩ mwene. Nĩ kũrĩ angĩ mangĩona nĩ woima na ndũnamatigĩra kĩndũ makũrakaragĩra. Na mũndũ ũkona nĩ aimba, ta rwĩmbo rwĩho nyinagĩrwo nĩ Reverend Rachel Waibaki, mũndũ wa Ngai, ũgakora nĩ aimba no we tũirio twaku tũrĩa ũrĩire rĩ, nĩ ũrĩhire, na ndiroiga nĩ ũru kũheana tip. Bwana asifiwe sana. No ndenda woe mũndũ ũcio mũruti wa wĩra. Na nĩ kũrĩ angĩ mahithanagia na karamu ũngĩaga gwĩka mathabu wega, ũgakora mathabu mekĩtwo maita merĩ. Amen. No mũndũ ũcio 10 rĩu ũmũheire, ũngĩmũhe na ngoro theru, atarĩ na maũndũ arahithania, mbeca icio ti njũru. Ũyũ wa gũthiĩ kũbunjania na wara, ona wamũhe atũraga na wara ũcio. Ũyũ wa kũrũgama ũgĩthiĩ nĩgetha rore kana nĩ egũtigĩrwo kĩndũ, egũkorwo na thĩna wa ngoro. Andũ acio na nĩguo marĩa irio cia mbeca nyingĩ, nĩguo nderutanĩria kũmahe service na ndanahe tip. Karĩ mũthuri ngumu atĩ ũyũ. No uma nĩ atĩrĩrĩ, tarekei ndĩmũrie, mũndũ ũcio na mũcara wake, githĩ ti wendi waku? Wendire kũmũhe gakũmi, wenda kũmũhe ciringi 5, wenda kũmũhe kĩbaũ kana kĩrĩa kĩngĩ ũkĩmũheire. Roho ũcio nĩ ũrĩkũ ũkoragwo na mawĩita? Na nĩ kũrĩ na matarĩ cuguri, wabata nĩ akwenderia kũhe service njega, ũrĩhe mbeca ciake, ũhoro ũcio thire, no kona ngoro ĩyo nĩ theru. Thĩinĩ wa mũikarĩre-inĩ ũrĩa tũraikara na raiya na andũ, ariũ na ithe witũ, mũikarĩre ũrĩa wĩkuo control nĩ mbeca handũ o hothe. Ũrĩhe irio na ũrĩhe kũheo service wega, nĩyo ĩtagwo tip, na nĩ wega, tiwe ũru gũgĩtip mũndũ. No taikara thĩ wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Gehazi. Yake rĩ, nĩ tip endaga ũtungata-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Judasi. Nĩkĩ gĩkĩ kĩamũgiaga na mbeca no tonga wene? Ũguo rĩ, roho ũyũ ũrathamaka kũndũ guothe. Rĩu no ngĩingĩra gwaku mũciĩ, ũkĩenda mwanake waku agũthambĩrie ngari, no nginya mwĩre kababa nitakupatia 50 igũthambio ethere biũ, na leo nitawalipa mkiosha gari. Igũthambia ethere biũ. No ũngĩaga gũthambia ethere, kana ithambio wage kũruta kanyamũ,
koraga marekururio ũguo na nĩ aku na ngari nĩ yao na aciari nĩ tugaga nĩkũ empower ciana nĩgetha mamenye kũruta wĩra na no wega. Bwana asifiwe sana. Roho ũyũ nĩ ũthũkĩtie wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu. Roho ũyũ nĩ ũthũkĩtie kanitha wa Ngai kũndũ kũraihu na wa dominatire kuo tene. Ũguo kĩgongona nĩ gĩthahu. Tondũ roho ũrĩa ũratawala kuo nĩ wa Gehazi na wa Judasi. Roho wa tamaa. Na Ngai nĩ atũteithie nĩgetha roho ũyũ tũthengere no tweherere wĩra-inĩ wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrĩ 14 kamũra-inĩ ka 8 agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ nĩ igũu Babuloni rĩ itũũra rĩrĩa inene rĩ nĩ igũu o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Tarora wone nĩ ndũrĩrĩ ciothe, ndũrĩrĩ iria irĩ mawĩra-inĩ, ndũrĩrĩ iria irĩ makanitha-inĩ nĩnyuithie marakara, nĩnyuithie marakara na ciyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya. Ndũrĩrĩ ici ciyũrĩtwo nĩ roho wa ũici na ũhahani na ũtunyani. Ta rĩu ũnabii wa Elisha gũtirĩ mũndũ watigĩirwo, tondũ mũndũ ũrĩa warĩ oe manto ĩyo nĩ Gehazi. No ririkane ona Elisha onake nĩ kũng'ang'ana ang'eng'anire mũno, tondũ tiwe waguũrĩirio ũhoro wa gũthiĩ kwa Elijah, nĩ ariũ a anabii maguũrĩirio. Agĩthiĩ kũmang'etia makĩmwĩra woi pole, mwathi wanyu nĩ arathiĩ agũtige. Akĩmaka akĩmenya nĩ niĩ ndĩmũtawaraga. Na agĩthiĩ agĩthaitha Elijah, na nĩma nĩekire maũndũ maingĩ mũno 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 maita merĩ ma Elijah, na rĩa mũico nĩgetha rĩkinyĩre maita merĩ ma Elijah aringire kĩama mũkuũ mahĩndĩ make. Bwana asifiwe sana. Hinya ũcio ũgĩkorwo onake mũkuũ nĩ ũratawala, tondũ nake atigĩirwo hinya nĩ mũndũ warĩ muoyo akĩambata. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Gatagatĩ-inĩ ka marakara maya makinyĩrĩire Ngai moimĩte kĩgongona-inĩ, makinyĩrĩire Ngai moimĩte kũrĩ arĩa maretua ariũ na ithe witũ na tio. Kanitha andũ a Ngai nĩ magarũrũkĩte. Ũguo Babuloni rĩgakorwo nĩ igũu, Babuloni ĩgakorwo nĩ igũu. Waganu ũrĩa mũingĩ ũnyuithĩtie ndũrĩrĩ ndibei ya marakara umĩte kĩgongona-inĩ.
umĩte kũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndĩrerirwo nĩ mũthuri ũmwe waingĩra chairman wa kanitha, athurire andũ arĩa kwenda akĩeheria arĩa marĩ ho na wara mũingĩ mũno. Arokĩte kũrĩa o tũkĩarangie, athiĩ mwena-inĩ wa development committee agĩkĩra andũ arĩa kwenda. Na mũndũ ũmwekĩrire arĩ mũici wa mĩgũnda, anjĩraga maire makĩiya nginya mĩgũnda ya kanitha. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩmetĩkĩtie mũndũ ũrarũgama harĩa mbere kũruta wĩra wa Ngai, moyaga mũndũ ũcio nĩ mwega, no matioyaga roho wa Gehazi kana Judasi makaũringithania na mũndũ ũcio, tondũ ndamenyekaga kana nĩ Gehazi kana nĩ Judasi. Members aingĩ magakorwo nĩ makwĩhoka, magakorwo nĩ magũtrust nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wehokerwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ta ũrĩa Timotheo aroiga atĩ mũndũ ũrĩa wĩriragĩria wĩra wa kanitha nĩ mũndũ mwega eriragĩria. Mwathani arogocwo. Ti itherũ nĩ ũndũ mwega eriragĩria. No ũngĩheo wĩra ũcio tondũ nĩ ũkinyanĩrĩtie ithimi, ngoro yaku yage gwĩtaũkwo na kwĩmenya, no ũrũgame ithenya-inĩ rĩa Gehazi kana rĩa Judasi kwendia wĩra wa Mwathani. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, agĩcoka agĩũka mũraika ũngĩ wa kerĩ akiuga atĩrĩ, nĩ igũu Babuloni rĩ, itũũra rĩrĩa inene rĩ, nĩ igũu, o rĩrĩa rĩnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe ndibei ya marakara ma ũmaraya warĩo. Ndũrĩrĩ ciothe nĩ inyuĩte ndibei ya marakara, na marakara marĩa manene marakarĩtie Ngai me kĩgongona-inĩ, me kanitha-inĩ, mena brethren, mena wadada na medugu. Thĩinĩ wa raini ya kenda ĩkoiga atĩrĩrĩ, ningĩ mũraika ũngĩ wa gatatũ akĩrũmĩrĩra ũcio akiuga atĩrĩ na mũgambo mũnene, mũndũ ainamĩrĩra nyamũ ĩyo na mũhianano wayo na etĩkĩra gwĩkĩrwo ruo rũthithi kana guoko. Tareke ngwĩre, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ ũramenya ndamathi ĩrĩa nene ĩrainamĩrĩrwo makanitha-inĩ nĩ ĩrĩkũ? He ndamathi igĩrĩ cirainamĩrĩrwo igongona-inĩ, na ĩrĩa nene nĩ ya ũmaraya, na ũmaraya ũkuĩte ihiko cia arũme kwa arũme, ihiko cia atumia gwa atumia, na ũmaraya. Iyo nĩ ndamathi ĩmwe ĩrĩa nene mũno ĩinamĩrĩirwo nĩ mũndũ o wothe thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, mũndũ ũrĩa mwĩthĩ na mũndũ ũrĩa mũkũrũ, mũndũ ũrĩa mũnyinyi na mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno. Ũguo marakara ma Ngai magakĩambatĩrĩra, tondũ andũ mekĩte mawaganu maingĩ na njĩra ya kwĩriranĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Iyo nĩ ndamathi ĩmwe ĩtũmĩte andũ mahane ta moretwo ruoro rũmwe, ya ũici, ya ũmaraya
kĩgongona-inĩ, na nĩ ndamathia nditũ mũno. Ũmũthĩ ũyũ ndũngĩthiũrũrũka atumia-inĩ 5 a kanitha erĩ makorwo matarĩ lesbian. Ndũngĩthiũrũrũka arũme-inĩ 5 a kanitha erĩ makorwo matarĩ gay. Na haga hatikwaga andũ ona woro-inĩ ĩno me kĩgongona-inĩ kĩa masturbation. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ũyũ ngeithi cia kĩmumunyano iria ciĩ makanitha-inĩ nĩcio hinga. Nĩcio hinga mũtheri. Tondũ kaingĩ na kaingĩ andũ nĩmarahĩmbanĩria ũrĩa matindanagia na ũrĩa matwaranaga. Ũguo tũkĩrora Babylon mwena-inĩ wa makanitha nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matitikanĩte. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno matitikanĩte. Na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno marekĩka. Na nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno mehithanĩire thĩinĩ wa kanitha. Thĩinĩ wa Babylon kĩgongona thĩinĩ, ũici nĩ mwambatĩru mũno. Gũtirĩ kũndũ kũrambũrũkwo mbeca nyingĩ ta kanitha. He mũthuri ũmwe ũranjĩrire he chairman wa kanitha ũrakwo atĩ na ndarahanaga na ndaratariĩ, no rĩrĩa mwaka ũrambĩrĩirie gwakwo wa kanitha agũrĩte kĩeya na agaka na mbeca cia kanitha tondũ ithabu aheanaga ũrĩa kwenda. Akũhe wĩra wa gũita thimiti ũkamenya hena cia maitho cia chairman. Akũhe wĩra wa gũita mũthanga ũkamenya hena cia maitho cia chairman. Na kogoto gĩko karendeka ka mirioni 2 nĩgetha ũrĩhwo ciake arengagĩra mita-inĩ. Na ũndũ ũcio nĩũtũmĩte andũ aingĩ mũno ona more kanitha ona gwitũ, tondũ wahe mũndũ kaũndũ kena mbeca wamwĩra atige kũrĩa na atige waganu akainũka. Gũtiagaga ũguo. Kahe mũndũ ka project ũkĩenda kũrora mũndũ kana nĩ mwĩhokeku, wakora andũ matiĩhokeku na mbia. Kĩai ndĩmwĩre ndamathia ya mbeca ti andũ aingĩ marehokeka na ti andũ aingĩ marahota kũmĩtiria. Mbeca ihana ngima na mũndũ mũhũtu. Roho ũyũ waingĩrire ndamathi-inĩ ĩno ya mbeca nĩ ũgarũrĩte wĩra wa Ngai kũndũ kũraihu mũno. Okorwo nĩ mũndũ ũrĩa wa contract ya gwaka, chairman akamwĩra wĩra ũcio wothe rĩba ũihũrie BQ yaku wega na ũmenye hena cia mũthee cia maitho. Kũrarĩhia mirioni 3
umenye kũrĩa ũkũrutĩra mũthee mirioni yake, na ũtanarĩhwo down payment, tũiguanĩre niĩ ciakwa ndũkaige akaunti-inĩ ndikae kũbuatwo, ũcirehe ciĩ cash. Rĩu wonaga andũ rĩngĩ na tũbagi magĩthiĩ kuona chairman wa kanitha kana mũhunjia, wĩciragie nĩ Bible ĩ thĩinĩ. Ai mbeca cia mahaki itonyirio kanitha-inĩ. Ũguo Babuloni nĩ igũrũ. Andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathia ya mbeca. Andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathia ya ũmaraya. Na andũ nĩ mainamĩrĩire ndamathia ya kũrĩa na kũnyua o thĩinĩ wa Babuloni kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ũmenye kabasa kau gagĩũka, kana rĩu ti kabahasha tondũ nĩ kanini, mirioni ĩmwe ndĩngĩiganĩra kabahasha. Hĩndĩ ĩyo chairman ndaceragĩrwo, nawe mũgana kaĩ mũndũ ũyũ nĩ mwĩrutĩri, ĩno ti ndungata ya Ngai, tũtirathurire mũndũ wa bata. Agathekaga na ngoro akoiga irimũ, niĩ ndĩ wĩra. Father witũ ti mwegai, Archbishop witũ ti mwegai, akinyaga tene. No hena mũcoro mwako-inĩ, hena mũcoro mwena-inĩ wa development. Rĩrĩa mbeca irĩ ũyũ andũ makinyaga tene, no igua we ũmenyage ũguo. Hallelujah. Ũguo tũrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ wa Babuloni, thĩinĩ wa maũndũ marĩa marekĩka na ũrĩa mahana. Na nĩ ũkoraga nginya na Archbishop wa kanitha ũcio akĩra nĩwe mwene gĩtĩ, nĩgetha kũhĩtũkĩrie marũa ma gũgĩaka rĩ, ũrĩa tũrakĩenda rĩ, ũkĩririkane ndũngĩthiĩ kuona ndungata ya Ngai moko matheri, ugai ameni nene andũ aitũ. Ũhoro nĩ mũritũ. Ũguo Babuloni nĩ igũrũ, na rĩgwĩte na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amwĩke wega. Bwana asifiwe sana. He kiugo kiugĩte na nĩ ũkanjĩra rũciũ harĩa kĩrĩ, atĩ Ngai ndatũũraga nyũmba iria ciakĩtwo nĩ moko ma andũ. Kĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũyũ wa Babuloni kũgũa. Haleluya. Ndũkĩreke tũkĩonane rũciũ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa Babuloni, na ũgagĩta mũndũ ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ. Rĩu matigie hanini kwambĩrĩria gwĩtana Babylonians, tondũ rĩrĩ ta rĩu chairman wa kanitha na treasurer na secretary rĩ, ithe to magĩtane nickname, we are Babylonians, nĩ ithuĩ tũraka Babyloni. Hallelujah. Atĩ Ngai ndatũũraga. Kiugo kĩu kĩna hinya ũhoro-inĩ ũyũ, na nĩguo ndũmĩrutanĩirio na gũita mĩthanga, na nĩ wega gwakĩra Ngai kĩgongona, no ndatũũraga nyũmba-inĩ icio. Tondũ nĩamenyete ihinda ta rĩrĩ igakwo na njĩra wa ũici, igakwo na njĩra ya ũtunyani, na igakwo na njĩra ĩtarĩ halali. Ũguo ndekũiganĩra kuo kanitha na tũgĩthiĩ kwamũra chairman anyitĩte maguta ũguo kana treasurer, ũkamenya na kaĩ kaburo gaka ũguo karekĩrirwo tiguo kangĩekĩrirwo ĩ. Nĩ ndarũmire turaco rori ng'ima, nĩ ndahotire kũrũma thimiti rori igĩrĩ,
Ngiakĩra ciana ciakwa niĩ mũndũ mũũgĩ nĩ mũũgĩ. Haleluya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane rũciũ rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na hwaĩ-inĩ tuonane thĩinĩ wa ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio 14 tũthiĩ na mbere na kũigua Babuloni thĩinĩ wa kanitha. God bless you. Na utheri munene na mũgambo na gĩkuũ gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe, matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Twara mwĩtwa na arĩa magatũmacambio nĩ andũ